Barabara ya kuma Ololua kumira Gataka utuikanirie Kianugu gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni imwe gatagati-ini ka ingi iria irahutitio ni mwaraho rungu rwa ndaraca ya SGR, mwaraho uria uracungiriirie hathara nene kuria mundurume umwe atobereire ho na gukua ngari gukwama gatagati-ini ka hathara ingi ya aikari a guku maratungirio. No na thengia wa mbura gukia, aikari guku matariirie matiri marateithika amu no maratuma thabari ndaya niguo gutuikania mukiro uria ungi amu mai maya matiri marathira. Ndeto iria maugite ni ugwati munene kurio. Kwanza wamama ndio tunateseka sana kwa sababu kupita kule kwa ile forest, udanganyi, si mtu mmoja ama wawili ama watatu. Kila siku nduru, utasikia tu nduru pale. Saa 4 mchana mtu aliibiwa pale simu. Kama sasa mimi venye naenda night duty shift, nikitoka siwezi pita kule kwa sababu sana sana hiyo matime natoka hakunaga wateja wengi, watu wanakuwa wameenda kazini. So lazima tu niruke hapa. Urakora ba tondu mai turigiceirio o ni murakimono na inyuiri. Mai ni mai maraturehere githina muno. Tutihonaga homa ni undu uria marahire guku. Tukoretwo na thina muingi muno. Ica ikuhe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo nĩ ambĩkire mũtaratara wa kwenja mũtaro nĩguo gũturĩra maĩ maya njĩra, na kũringana na aikari a gũkũ gĩkĩ ti kĩo kĩhonia amu ta rĩu mũtaro ũyũ maugĩte ndũrahota gũtwara maĩ, makiuga marenda kĩhonia gĩa gũtũra. Hatuwezi sema tukoretwo na substantial uteithio tuonete, no gũka mũkerwo nĩ gũgũthondekwo mathi ũhoro ũcio ũgathira. Then the other side ni marathondekire mutaro uratwara maĩ racoka ru marakinya level maĩ macio matirathi. Maĩ maya marari o kaundu kanini tondu no gutema mutaro haria forest na hau kianda hena rũĩ maĩ maikuruke. Na riu mangirahingũrĩire nginya maria matuhingũrĩire haria tutingire na thina wa maĩ maya tondu haha mahingĩte njĩra na maria mangĩ nĩ ũndũ matire kũndũ marathi makahinga ĩrĩa ĩngĩ, rĩu ithuĩ tugakorwo tutire na gwa kumĩrĩra na kari kaundu kanini o gutema mutaro haria forest ko nĩ etikire maĩ maria matemerwo mutaro maikuruke mathi rũĩ to hena rũĩ na hau kianda na hatire mundu megũthĩnia maĩ mathi na rũĩ na ithuĩ tukorwo tũrĩ andũ mateithĩkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianugu, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiaru.